Ituria kihana maithori-ini rithiite na mbere kugumira bururi wa Tanzania kurumirira gikuo kia uria urari mutongoria wa bururi ucio John Pombe Magufuli kiumia-ini giki. Hindi igongona ria mbere ria kuririkana mutigaire President Magufuli mbere ya ahurukitio gwake mucii mwena wa Chato kiumia giukite. Mathaa-ini ma kiroko kia umuthi makiri ma muingi ni weyumiririe barabara-ini cia mucii munene wa Dar es Salaam niguo kugia na mweke kuona mwiri wa President Magufuli ririo kurutagwo thibitari-ini wa kibiraru wa Lugalo werekeirio kiharo kia Uhuru kuria mitha ya kiririkano giake tabanirio ni kanitha wa Gatoreki wa St Peters. Kieha kinene na maithori ikioneka mothiũ-inĩ ma muingi na atongoria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa umuthi na rĩrĩa rĩtabanirio nĩ mbirarũ cia Tanzania kuma ũkĩambĩrĩria kuona President Magufuli ararĩ mũnene wa mbirarũ ciothe. Samia Suluhu Hassan ũrĩa ũrehetithirio kuoya ithenya rĩa Magufuli no atongoririe muingi na atongoria kuona mwĩrĩ wa President Magufuli kĩharo-inĩ kia Uhuru. Muthenya wa rũciũ muingi no ũkagĩa na mweke ũngĩ kuona mwĩrĩ wa President Magufuli kĩharo-inĩ o gĩkĩ kia Uhuru mbere ya ũtwarĩtwo nginya mũciĩ-inĩ wa Dodoma tarĩki 22 kũringana na mũtaratara wa mathiko make. Gũkũ bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta atongoririe atongoria nene thirikari-inĩ gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ President na muingi wa Tanzania rĩrĩa megwĩkinyĩtie ũbarũthi-inĩ wa Tanzania gũkũ Nairobi. Na sisi tuko hapa kuonyesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote. Tukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nani wakati huu mgumu. President ũrĩa uma hamwe na Speaker Bugeshieri hamwe na mũcirithania mũnene wa ihinda Philomena Mwilu nĩeranĩire ũnyitanĩri wa Kenya kũrĩ President wa Tanzania Samia Hassan ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa macakaya ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ mahingia ũkũria kũrĩ muingi na kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri merĩ. Mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia hapo na ndugu zake ambao wanasimama naye wanamuombea, na tutashirikiana kuhakikisha kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.